thengio muno makiria guko tikungi gukone kwa Gikuyu TV tabarira ne Gikuyu gwathererũka tunyitanira na mheshimiwa Edi Kinyanjui kuma kure mwena wa Nyathuna nwe turakorwo tukiariria nake maundu matiganite megie bururi rondomwe na kaunti ya Kiambu. Mheshimiwa, tukirikiria thiini wa gicunje kia mbere ni ukuite uhoro wa ndereti ugutwarite thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu. Statement njorete na mundu aba guthondeka statement waigwa ndunaiganĩa nĩ ũrĩa wacokerio wathondeka motion. Rĩu statement ĩno nĩ ya kũria thirikari itũ ya kaunti ya Kiambu ĩgitĩre arĩmi aitũ a matumbĩ. Wonde ya nyumĩte ya Nyathuna na iria cirikuhanĩrie nĩyo Mũgũga na Gĩtarũ na Kabete na Ũthĩĩru. Koguo andũ aingĩ 90 thĩinĩ wa igana makorwo marĩ arĩmi na makorwo makĩrĩithia ũhoro wa ngũkũ cia matumbĩ na iria na kurima okoneta horticulture nicio kiria riu arimi acio kwa mena thina muno tondu matumbi maimite bururi turiganĩtie Uganda ni maroka na makendio raithi na makahana ta mekunina arimi aitu kana kumeheria thiini wa thoko ino tondu ria turaiga onoko thirigiti twaigire ntukukorwo na thoko ya kimaburi ino ya East Africa Community no nginya na ithu tugitire arimi aitu tongirwa thoko ya Wangigi yathondeketwo ya kwendia indo cia arimi acio kire mari mana hau makarehe no ti thoko tungiga ni international market. Riu ngirora to VAT ni rongerekire koguo arimi aitu irio cikongereka no arimi Uganda matinongerera irio ningi ona biacara ino ya matumbi ndirateithia arimi Uganda kana agwitu ni brokers kuna brokers ta 10 uguo aria marenda kunina arimi ta 10,000 makoragwo Kabete Nyathuna Mũgũga riu gwakire statement ndikaba twikire tariffs cia matumbi mari manja niguo at least ori umurimi wa guto niguo ne faida no endio ture ciringi 320 na Mũganda moka marendio ciringi 200 koguo kona arimi aitu toria sukari urarehirwo na nja uranina andu a sukari kuria Muhoroni na kuria Migori na kuria mwena wa ithũĩro nikuo Western hau ni hotororete riu kona ni mbere nyambe turehe undu ta thirikari tugitire arimi acio tondu andu acio ndungimekaga o moe kurima na tokorwo thoko ĩrĩa matwara matumbi nĩtũkũmĩthũkia na nĩ andũ anyinyi marenda gwĩtongia andũ 10 matonge na andũ 10,000 nĩkĩo ndĩrehete statement ĩyo na statement ĩyo yaga kũngania kana gũthira turenda nĩho tureha motion tukaiga no nginya rĩu thirikari ĩmenyere gwĩka nĩ ronire bũrũri tũriganĩtie wa Tanganyika kana wa Tanzania ũkĩgitĩra ũrĩmi wa arĩmi ao tũtwarĩte tũcui makagiria tũtwarĩte ng'ombe makagiria tondu onokorwo twĩna ũrũmwe wa East Africa no nginya mundu arore andu ao tondu riu ndungitikira ningi indo ciburoko thiini wa cireho cingihe ciarahe thiini wa mathoko manyu na ni arimi tukunina utari arimi ugati nicio mabesa icio nicio mathomithagia ciana na ciao nicio mariaga nicio turo wao riu tungituika andu marehe indo bururi-ini na bururi wa Kenya ni wega tumenye tungia kwirora miaka ingi iguka tuko twi consumer country ni andu aya umatutaga wira ni indo ciuma na nja na bururi ukinya hau tone njikite entrepreneurship hanini bururi ucio ni uthio kagwa na ikiro na indo nyingi andu ingi ni ma complain uhoro wa China tondu China riu twatu wika biacara oni marehe indo nyingi ukirehe turamahe na bururi mungi ko inyue no kureherwo mwareherwo no mutiraruta biacara ciria cikaga kuiganana na bururi ugeka ati kuguo ni tukwenda tukorona ni taratara tugwika ni cia kuigana nicio tweta economic balance cia kuiganania oko ni uhuru wa biacara na mabũrũri maya turiganĩtie na mabũrũri maria mangĩ niguo tugatuĩka Kenya ithuĩ no kũreherwo na hatirĩ kĩndũ tũratwara na nja tũngĩthiĩ ũguo bũrũri-inĩ ũthiaga ũkagwa kana bũrũri ũgakorwo na thĩna tondu mũngĩkorwo inyuĩ ona gwaku kũngĩkorwo we no gũ-consume na ndũra produce kũrĩ mũrĩthiĩ ũgĩe na thĩna koguo no nginya twĩ thirikari nene na itũ ya kaunti tũmenye ũrĩa tũkũgitĩra arĩmi aitũ na onjorithia a gũkũ gwitũ ta rĩu Johnmo ũngĩririkana hĩndĩ itũ ya tene ni kwa ina iganda cietagwo Arifa Tax iria ciathondekaga ngora ni kwa ingi cietagwo Kikomi ni kwa ina ingi yake hĩndĩ niguo Kenya Meat Commission ya ruta wĩra muno haha KMC riu ciothe ni cianinirwo ni undu wa indo nyingĩ gũtuĩka cia gũka na gũkũ riu iganda icio ciatuma nguo gũtitũirio na kĩmwe ona andũ arĩa makũragia okorwo ni cotton gũtirĩ makũragia okorwo ni iganda cia njũa ona cio nĩ ciatuĩkire cia kũhũrwo koguo ta thirikari no nginya tukona mitatara ya kugitira andu aitu na ingĩ matuthuraga ni uhoro wa ma gwiciria no rathi na mbere na kuigua uria mheshimiwa arathi na mbere na kwaririria na mheshimiwa nima ndumiri no cirathi na mbere na kuingira guku kwa Gikuyu TV
kuregera namba itu ya thimu neo kifugo mugwanja 21 inyanya kenda kifugo 311. Mheshimiwa, ni andu aingi marauga ati muturire ni ukoretwo uri wa kwambatira. Ndiui we kuringana na maoni maku na kuringana na uria urakiona muturire nima ni uthite na mbere na kwambatira? Guo muturire ni undu wa VAT ino irongereirwo 8%. Muturire no nginya ungia kirutiria andu. Neguo. No Johnmo no njere andu itu no matige kwiyenda. Neguo. Taru ungikora 8%, ungithie tondu ni ngiuka gukuru cini ni ngoraga uria bobo cia maguta cirendio. Oko ni ta ndithuru ciringi 104. Neguo. No andu amatatu marongereirie andu na 100%. Na no na yongereka 8%, we woe igana. Oko ni ta hari harahegio 50 warihia andu ciringi 101. Kuu ni gukorwo thirikari ni maigoti no nginya ngira kigeririo ria kuhota kuoya niguo andu mekirwo gukorwo ni barabara icio tondu andu tariu andu aruthio miro ndiraria agitaru giki gia central maiga uhuru utanaima tiga tuthondekera bara tiga tuthondekera maendeleo maya na ke uhuru ndangota gwikira undu andu atena igoti ririku no ru andu aitu magakorwo nao ni ta kwiyenda marenda na no nyende gutara andu itu ko ni ta matatu to hau no andu mahutitio muno riria wahiceciria andu bei andu ni kura ni kaicito maingataga uri ona mbeca iria urona no terio urona hindi iri ingi tondu one ungimenya bei ni yathi iguru na budget yaku na wira uria uraruta mundu ni kwiyuma yumaga ringi ukora andu mahithi maguru ringi ukora andu ni manyihia thabari ringi ukora andu ni mathama ku mathi kundu kungi kuria mekurio akuhi mekurihio thogora mwega koguo andu a biacara no nyende tutige kwiyenda tutige kuria ku take advantage undu urathi na mbere okorwo ni ta mugati ukaigwa ni mahaicia na wanona kira kia haicio VAT ni kindu kinini koguo hekarugano keragwo atiri Johnmo na ndio kana coin headmaster agetia mwarimu kana goke na ciringi 50 cia kuhurwo mbica no mwarimu eguthi kwira kana goke na ciringi 100 rimwe to nenda ciringi 100 na kikana kera nyina uguo nyina agetia muthuri 150 magana meri riu gukona hau he ciringi 150 rio ko uguo ritaini maria uguo riu kurathi na no ndikimeri andu aitu ona mathina mari kuo ngo ni tha thirikari tukumithi tukibirikagiria uria ige mutugwe tondu ucio ni kindu kingeni kia kirahutia andu na mutuire andu bareciage ni ukurituha tukire muritu uguo tondu feto ni yakirorirwo ndete guthi iguru muno na ndikimwere turahoya Ngai kuria turukana maguta mangiuma maingi turia kureciririo uhoro wa VAT ni uri ukathi na andu timatiga kwe ngoro na no nginya kungirekirwo na andu matikahenio ni kwa ateti maenda gukorwo na ngumu makaiga president ni arekire uru no maadi maendeleo kwa president koguo ni no njire andu tumiriri uguo okorita kuria gwitu kabete wi barata ithatu uguo inja cirathondekwo thiini wa kuria nyumite angiko tukugeria ukagoti kau kanini na tuthondekirwo bara no njire andu tumiririe ni tondu ni moi bara kustuakorwo twina ihinda riuru ria kuma kuria Gikuni guthie Nyathuna kuma Gikwangie guthie kuria Ngesa tutikoretwo na bara bwa Johnmo iro ogo tukugeria ukagoti gaka na twakirwo bara icio no njire andu momiririe okay ni horama gwicana urakiigua twathi na mbere na kwanira mheshimiwa kuma kure mwena wa Nyathuna oikaine ta Eddie Kinyanjui na ni mugeni witu muthenya wa umuthi na urakiigua maundu maria aragethie na mbere na guturethera guku kwa Gikuyu TV nima ndomeri ni nyingi muno makiria makauga show ni njega muno makiria ngona mundu ogwetwo John uri kure mwena wa Naikuru urauga uri mutambo-ini wa Gikuyu TV na no rathi na mbere na kunyitanira na ithui mheshimiwa tugithie na mbere he maundu mathiete na mbere guku bururi-ini na kwina maundu marathi na mbere kwiyumiria megie referendum we kuringana nawe ri ndeto ino uramiona atia ni ndeto gukorwo ndito ino ya referendum niguo udirikane ta mwaka ucio urathirire twekire ithurano igiri na cina thogora niguo koguo kwa andu maiga ati marehere referendum niguo mahuthie muturire wa Wanjiku no ni kuhenia maheni andu ndingiona riti tuguthi na mbere kuongerera na nikio andu itu magirwo gukorwo na ugi mwingi muno wa referendum thaici Wanjiku ri arenda kuigua niki kigutuma muturire wake uthi na mbere tondu twambie kuga uhoro wa referendum ri one riturona andu aya ni manyitanite gutigakorwo twarehe undu ugutuma ningi buri ugayukane thaici 2022 twakorwo na githurano na referendum ni kuya budget nene ni maji Wanjiku ndiaiga ena andu ingi maundi mu representete thiini wa ucio ungi no na mbeca icio cia misara rigitire mbeca nyinyi gukira maundu maya mangi mahatirio Wanjiku kumwira thaici referendum
na tokorwo nĩ ithuĩ atongoria turenda koguo nĩ ũndũ ũkwenda gũkorwo na ũgĩ mũno nĩ ũkwenda ũndũ ũthiũ na njĩra ya ũtaratibu mũno tondũ kwĩ ndũrĩrĩ cikuona tarĩ kweherio cireherio wathani-inĩ na nĩ wamenya katiba ĩno yokĩte nĩguo ĩrehe ũrũmwe na yokĩte kuma tũina mbara-inĩ koguo katiba ĩno nĩyo yarĩ kĩhonia gĩa kũrehe mũgayũkano ũrĩa warĩ bũrũri-inĩ na angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ rĩu ningĩ referendum-inĩ yahota ningĩ kũrehe mũgayũkano tondũ kũrĩ andũ mao piũ nĩ megũthiĩ kuoya wathani na angĩ nao nĩ hĩndĩ marenda kuoya wathani-inĩ koguo nĩ kĩndũ gĩkwenda gĩthio na ũgĩ mũingĩ mũno tondũ korwo ndoria korwo twa deriva maũndũ marĩa Wanjiku arenda kũigua korwo twa mahũthĩrie mũtũrĩre ũcio nĩguo wĩna bata gũkĩra ithuĩ tũkorwo twenda ningĩ kũmarehe siasa ugai kana sa na no megĩthurano tarĩu ithurano icio ciratũrekire igĩrĩ nĩcio citũmĩte mũtũrĩre tũkinye haha tũrĩ taguo andũ aingĩ maranegena makaiga president no matiramenya gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa twekire gĩtiarĩ budget-inĩ na no nginya thirikari ĩkĩigananie mathabu mayo ĩkorwo ĩgĩcaria igoti na kĩ koguo niĩ ndikuona referendum thaa ici yagĩrĩire tũtambĩte kũgacĩrithia economy kana wonjorithia kana nĩguo twĩtaga economy ya bũrũri nĩguo andũ mahote gũtungatĩrwo mahote kũnyihirio mũtũrĩre na mahote gwĩkĩrwo maũndũ to ũguo nĩguo marenda okorwo nĩ kũrĩa kwĩna thĩna wa maĩ tũhe wananchi maĩ okorwo kũrĩa kwĩna thĩna wa bara ũguo nĩguo ũngĩkorwo wĩ wa bata rĩu referendum ciũkage thutha-inĩ ona angĩkorwo no nginya ĩkwo kwĩ ũndũ mũngĩnyithania ithurano cierĩ okorwo nĩ ũrathurana gĩa president na nĩ ũreka referendum ciaku nĩguo at least andũ aitũ bũrũri ũthagacĩre tũtigakorwo nĩ bũrũri wa gwĩkwo siasa atĩ hĩndĩ tũrarutĩra andũ wĩra tondũ andũ tũkoragwo na teithio MCA kũrĩa o mũthenya koguo nĩ twaigua kĩratũ harĩa kĩmahinyĩirie Mheshimiwa aranĩre na mũikari ũrĩa wa kũrĩa Nyathũna nĩguo akĩmere kaũndũ o rĩngĩ nĩ ngwenda kwaria na aikari a Nyathũna na ndĩmere nĩ marona nĩ tũrathiĩ tũthondekete bara he bara imwe tũrenda kwambĩrĩria once twarekererio mbeca nĩ thirikari nene nĩguo contractor maheo kĩndũ kĩnini tondũ bara ĩrĩa tũraka Gĩkũni nĩ nene mũno ya rami kũu matuka-inĩ he ĩngĩ tũraka kũrĩa Karura kũu matuka-inĩ gũthiũkia na rami kũrĩa Nyathũna nakuo nĩ tũgwĩka ũguo tondũ Gathiga nĩ tũrĩgĩte gũthondeka ũguo gwĩ thibitarĩ tũrathondeka kũrĩa Gathiga na kũrĩa Karura koguo ũcio macieterera mĩtaratara yothe nĩ ĩthiĩte tũtocie kĩndũ gĩtagwo procurement no nginya ngwĩhoya mũikari wa Nyathũna na kĩo ndĩ gũkũ ũmũthĩ ndehera igana kĩanyu na airĩtu anyu thĩinĩ wa Kĩrangare Youth Polytechnic tũtĩke kamweke gaka tũhetwo mbeca nĩ thirikari nene cia kũhota kũmathomithia kĩrĩa inyuĩ mũkũndehera wendehera mwana na ranji yake tu ranji we no ũrendekana mũciari nĩguo tũhote kũmathomithia kothi ici cia moko tondũ ona twathondeka mabarabara twathondeka maendeleo kũu ciana citũ citarĩ na harĩa cirĩthiaga kũroka kũruta wĩra tũkorwo ningĩ tũtahĩtũkĩte kĩgerio gĩothe koguo ingĩenda twĩke maendeleo hamwe na tũthomithie ciana citũ koguo rĩngĩ ndamũthaitha ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũjoin Kĩrangare Polytechnic oka ofici yakwa oka ofici ya Polytechnic nĩ tũgũgũteithia ũrĩa ũngĩ arĩa matarĩ na license ya driving nacio nĩ tũraheana na thogora nuthu na nĩkĩo tũramwĩra ũkai nĩguo twake Nyathũna twĩ hamwe na kwa gũtarĩ na matakora tũtanahota gwĩkĩra no ndĩramatha mangĩ no tũkũrehe nĩguo tũhote kũrehe security thĩinĩ wa itũra ritũ ndamwĩra ndĩra maũndũ mega na thengiũ mũno no tũrarutithania wĩra thengiũ mũno Mheshimiwa nĩ ũngenagia tondũ nĩma wĩ mwaria na nĩ andũ aingĩ marauga Mheshimiwa Kinyanjui tũkenaga mũno tondũ nĩ ũtũrutĩire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkuonekanĩra nĩguo ũkorwo ũkĩrutĩra mũingĩ wa Nyathũna wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tuma na Mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Nyathũna thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na twagĩkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitana mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩguo nake akorwo agĩtũtwarithia itina rĩu rĩngĩ.